Ũkĩa mũnene na wagi wa mbeca nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie anake na airĩtu anini kuma Gatũndũ ya mũhuro kũremwo gũkinyanĩria iroto ciao cia mathomo na ithenya-inĩ rĩu magate mwerekera na gũtuĩka gĩtango matũũra-inĩ. Kũratuĩka thutha wa gĩthomo kĩa anake aya na airĩtu aya kũrũgama, makoretwo meingĩranĩtie na mĩtugo mĩũru hamwe nayo ũici mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte athuri na atumia a matũũra gwĩcũrania rũciũ rwao rũgaikara atĩa. For example, ukiangalia hapa Mutomo kuna watu wengi sana wako idle, mapombe, dawa za kulevya na unaona kwamba hakuna mbinu yenye inaweza onyesha enda shule. Vijana wetu wengi hawana kazi, ni kuzurura, kukunywa pombe and idling around. Na thutha wa kũmacokanĩrĩria na kũmahe motaro ma mũtũrĩre ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3, riũa rĩa wega rĩratuĩka rĩa kũmarĩra thutha wa mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne wa Mũratha kuga nĩ ekũmathomithia tũhũ kothi cia moko nĩguo merũgamie rĩngĩ. Na tumepata ile hope kuwa tutasoma na hiyo msaada wake nimefurahia sana. Empowerment ya GAF will not just about be women, it will also be about boy child. Wa Mũratha augĩte ona anake arĩa maingatĩtwo kuma university nĩ kwaga bithi nĩ megũcoka thukuru arĩ ta njĩra ya kũmathondekera rũciũ na kũmeherania na mĩgendere mĩũru. Ciana ici gũthoma na tũgoka o gũkũ twĩkĩre graduation o haha tũmone na tũigue ũrĩa mekĩte, and you can take my word, tondũ no mũhaka ciana ici tũcirute thĩna-inĩ na Anake aya makĩhĩta kwĩrũgamia rĩngĩ thutha wa gũthukĩrwo mweke mwerũ wa gũthoma, makiuga makoretwo macingimanĩirwo nĩ ũtũũro na gũte mwerekera maica-inĩ mao. Ciana ici, the first mũbuu 100 mũbangĩte, niĩ ngwenda tũcemanie wabici gwakwa, mũbange na Wangeci, we do the very first short program, short courses. Anake na airĩtu 100 nĩo mekũgunĩka mũbango-inĩ ũyũ mwerũ. Wa Mũratha akiuga nĩ tabarĩra ĩgũtambio guothe kaunti-inĩ ya Kiambu mahinda megũka, akiuga no nginya mbeũ njĩthĩ maheo mwĩhoko na gwetherwo mĩeke ya mawĩra ona nja wa bũrũri, rĩrĩ mĩeke ĩno ĩthiĩte na mbere na gũkundera bũrũri-inĩ. Kuma itũũra-inĩ rĩa Mũtomo, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.